Kurokire Gĩcanjama mbunge-inĩ ya Machakos thutha wa MCA kenda kugirio kuingira cikaro-ini cia bunge. MCA acio magiritio kuingira thutha wa kurutururwo ni muhiuria wa mucarisha, no maugite marutururitwo mugaru na watho. Mtupatie court orders ndio tusiingia kwa mbunge. Mnakuja tukuzuia kama nani? Who are you? Who are you? Who are you? Nisishiko na mtu. Our weapon is a standing order and the Constitution of Kenya. This is our weapon. This is our weapon. This is our weapon. Don't militarize the assembly. The speaker is using illegal orders. Bunge ya kaunti ya Machakos ni koretwo na ngayukano iguru ria mogaruruku gituro-ini kia mutongoria wa aria nini bunge-inĩ iyo. Muthenya wa ira Gĩcanjama kiratumukire thutha wa speaker Kiuswa kuga kiama kia Wiper ni kiramwandĩkĩire marũa na kwamũra MCA wa Mathatani Francis Kavio gutuĩka mutongoria wa aria nini na kweheria Judas Mbili uria ukoretwo anyitirĩire giturwa kiu. Ũhoro ũcio nĩ ũratumũrire Gĩcanjama mbunge-inĩ iyo na mĩhang'o ĩrarũgama. Mweri wa kana mwaka ũyũ mĩhang'o ya mbunge ĩyo nĩ yarũgamire thutha wa Gĩcanjama gũtumũka rĩngĩ ma MCA makĩgayũkana maita merĩ, amwe makĩnyita speaker mbaru na angĩ makĩenda kũmũhagũra. Kahinda-inĩ kau nĩ kwarĩ na mũhuhu wa itanya rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ya Machakos wa Ndeti. Maya mothe mahanĩkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya gũthondeka bajeti ya kaunti ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.